Kũrĩ mũtumia ũyũ na imwana ici 6 iria maabitha borithi metĩkĩte atĩ nĩ ciathĩrwo ũkũrũ wa mĩaka 18, thikũ yao ya 40 ĩkinyire mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa kũhobanĩrio magĩtabania kĩrĩa gĩtĩkĩtio nĩ mĩtugo mĩaganu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekondwo na mbica igacoka kwenderio andũ a mabũrũri mangĩ nĩguo macinyagie ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Sasa kuna mama alikuja juzi, hajamaliza 3 months akapewa nyumba. Kupewa nyumba kumbe anatumia watoto wale wadogo kutoka miaka 18 kuenda chini mpaka miaka 16. Anachukua vijana na wasichana wadogo. Anawafanyiza pono, anauzia wasuku. Kwa mama tumekasirika sana ni hiyo tabia. Kwa hii area hatujawahi ona tabia kama hiyo tena. Na ni vile amekula bahati sana, tungeshika yeye hivi angejua. Maihũirwo nĩ matũkũya, aikari a Kiambu moigĩrĩirie atumia aya na imwana icio cigĩikio ngono na maroiga atĩ mũtugo ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda iraya na itharĩkĩra rĩa borithi rĩngĩratabanirio thikũ nini hĩtũku rĩngĩraumbũkire nginya na irĩtu, tondũ mũtugo ũyũ maroiga atĩ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere ũkĩhũthĩra imwana na irĩtu arĩa maronekana ta arĩa thukuru. Tumejua leo huyo baba venye watoi wake walipotea from Saturday, kuwapigia simu walikuwa wanazima wakizima wanaakisha. Sasa akapembeleza mmoja akamwambia ni twins, akamwambia kuja tu sitakuchapa, akakubali kusema mahali yako. Sasa akakuja venye amekuja sasa akachukuliwa akapelekwa polisi. Sasa hao polisi ndio wamekuja, huyo mtoto akawaleta mahali walikuwa wanakaa. Tima polisi wamemuzika wamemweka kwa radio, hawataki tumuone. Sawa. Sisi tunalindwa na serikali. Sasa tunataka kujua kama kuna serikali. Ni vile tulikuwa tunaona watoto tu wageni hatuwajui na ni watoto wadogo sana, watoto wa shule. Maabitha borithi maroiga atĩ nĩ monganĩtie ũira ũronania atĩ nĩma kwahotekeka waganu ũyũ nĩ ũratwarithagio na mbere nyũmba-inĩ ĩno na merĩgĩrĩire atĩ ciana icio ciahũngwo mahũri nĩ cikũmateithĩrĩria kumbũrania rũrenda rũrũ na ũrĩa rũtheremete kaunti-inĩ ya Kiambu. Definitely ni child abuse. Wakati mtu mzima anachukua mtoto kutoka kwa mikono ya mzazi wake bila idhini yake, lazima iwe kwamba hakuwa na nia nzuri. Mĩtugo ya waganu ĩrĩa ĩrahutia ciana ĩkoretwo ĩrĩ mĩingĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ arutwo marĩ mũciĩ kwa ihinda iraya na ĩtheremete bũrũri handũ wa rũma, kũrĩa makoretwo makĩhobanĩrio nĩ maabitha borithi makĩnyua, makĩagana na rĩmwe magĩtongoria mĩhang'o ya wĩkinaĩ na ũgerani wa ngero. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.